Tamu ya mbere gĩthia na mbere mathukuru-inĩ matiganĩte thutha arutwo kũhingũra kiumia kĩhĩtũku, rĩu aciari aingĩ matigĩtwo magĩcakaya kumana na mũrigo wa gĩthomo ũrĩa ũritũhĩtio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Wa mbere mabuku maya nĩ ta ma 1,200 na ndĩna ciana ta 2 kana 3, koguo no macio mangĩ ndiramenya kana nĩ ngũhota kũgũra. Tarĩ ithuĩ tũtirĩ wĩra, tũrutaga wĩra wa kĩbarũa. Na rĩu wĩra wa kĩbarũa kĩrĩa wona rĩ haha rĩ, ũranjĩ ũkagũra mabuku ona gwaku no kũrarĩrwo. No kũrararĩrwo nĩ ũndũ wĩna aim ya mwana gũkorwo agĩtho. Koguo ũngĩkorwo ũtarĩ na hinya rĩ ũngĩka atĩa? Mabuku ma igũrũ. Na ma igũrũ rĩ, mũrutani kũringana na marĩa aruta makĩbarũa ndĩagiĩka mũno ngĩkona mbeca kũgũra mabuku na ona bithi na ona o igũrũ. Kũringana na aciari amwe arĩa twaranĩirie nao, thogora wa gĩthomo wambatĩirio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mabuku, mĩhang'o ya kũnyitithia mĩĩrĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC, thogora wa uniform na mahũthĩro ma arutwo, makiuga ihinda ta rĩrĩ thirikari ĩbataire kũmahũthĩria mũrigo na njĩra ĩrĩa ĩngĩhota. Niĩ ona thukuru iria actually ingĩenda kwarĩria mũno nĩ cia public. Tondũ public ituoyagĩrwo ciana, wathiĩ waheo fee structure ĩrĩa mwanetwo nayo. Ũgĩcoka gũthiĩ mũcemanio thutha wa wiki 2 ũkaheo fee structure ĩngĩ nene. Rĩu kuona nĩ kuo nyona tũkĩhatĩrĩrio tondũ at least public nĩ iteithagio nĩ thirikari. Ingĩra kũria minister wa gĩthomo atũteithie atĩrĩrĩ, agerio gũtũnyihanyihĩria gũtwarĩrĩria tũnyihanyihĩrio maũndũ ma mekuo. Niĩ ihoya rĩakwa nĩ kũhoya thirikari atĩrĩrĩ, mabuku maya thirikari ĩngĩgũra ĩrehe thukuru nĩguo ũngĩkorwo ũrĩ ũteithio wa mũciari wothe, tondũ thirikari ĩna hinya ya gũkorwo ĩgĩka maũndũ ta maya, nĩgetha mũciari wothe ũrĩ ũtarĩ na hinya rĩ akahota gũteithĩka. Thukuru-inĩ wa Tumaini Brooks kaunti-inĩ ya Kiambu tũrakora mũhunjia David Higa akĩnyitanĩra na aciari na arutwo nĩguo gũtabania igongona rĩa kũhoera arutwo na makĩria rĩrĩ mĩhang'o ya kũharĩrĩria arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1 ĩrathiĩ na mbere. Tunaombea hawa watoto hawatahusika katika mambo ya Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru Alice Warigia, mũtuthũko wa COVID-19 wacenjirie mũtũrĩre na njĩra nene, amuona thengia wa thukuru kũhingũrwo kiumia kĩhĩtũku kũrĩ na arutwo matarĩ maracokereria gũkĩrĩkana nĩ kumana na thĩna wa bithi. Mũrimũ ũyũ wa COVID ũrambire ũratharũrania kalenda ya gĩthomo, na kalenda ya garũranio rĩ, aciari marakorwo nao angĩ matirĩ mawĩra, angĩ biacara nĩ ithũkire, na rĩu tiga ũguo rĩ, ta rĩu tũrahingire wiki 1. Rĩu aciari magateta magakiuga atĩrĩrĩ, tũrarĩhĩte fees last term, rĩu twaikara wiki 1 mbeca ikuma cia kũrĩha rĩngĩ. Rĩu aciari morĩtio na thengia wa moritũ marĩa maratũngana namo merutanĩrie nĩguo gũtigĩra ciana ciao nĩ irathiĩ thukuru na makĩria iraingĩra kĩrathi gĩa form 1, amu mbeca imwe iria irongererwo nĩ mathukuru irahũthĩrwo gũkinyanĩria mĩtaratara ya kũgitĩra arutwo kumana na COVID-19. Nĩma aciari ingĩ nĩ makuĩte ngoro, no ingĩenda meũmĩrĩrie tondũ ũndũ ti permanent. Ũrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩ ũndũ ũyũ tondũ ndũgũtũra hĩndĩ yothe, metĩkĩre kwĩhe hinya na ku make sure ciana nĩ ciacoka thukuru, tondũ mwana agagũcoka thukuru orĩrwo na nĩ wakorwo arĩ ũhoro mũnene mũno kũhota gũcokereria harĩa mwana atĩire. Wahũra thimũ mũciĩ rĩ, ũkaigua mũciari arakwĩra na shopping ya mwana ya gũka nayo rĩ ndarĩ nayo. Na rĩu rĩ thukuru iga safa mũno, tondũ ithuĩ rĩ kaingĩ tũrutaga mbeca citũ iria tũrũgamĩrĩra ciana nacio na mĩcara, tũrutaga kũrĩ aciari acio na nĩo magĩte mawĩra. Kwambĩrĩria tarĩki 2 mweri ũyũ arutwo makĩria ma milioni 1 arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2020 matanyĩtwo gũkorwo makĩingĩra kĩrathi gĩa form 1, na rĩu gĩbarũa kĩnene gĩtigĩirwo aciari nĩguo gũtigĩra o mũrutwo nĩ arĩ na kĩrĩa gĩothe kĩrabatarĩkana. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Kate Muthoni.